Mwaka-ini wa 2019 niguo mutongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta arugũririe mĩhang'o ya waki wa kiganda gĩa kũiga waru kaunti-ini ya Nyandarua, na muoroto munene warĩ kũrigĩrĩria hathara nene ĩrĩa arĩmi matũnganaga nayo ũrĩmi-inĩ ũyũ. Kiganda gĩkĩ kĩa mũigana wa ciringi mirioni 100 gĩtirĩ kĩrambia kũguna arĩmi, kuona macini cia mwanya cia kuhehia waru itirĩ ciagathĩkwo. Mwene kandarathi uria waheto wira ũyũ akiorotwo na njĩra nene. Tumepeana kwa contractor majuma mengine kama 12, majuma 12, yani kwa ufupi kama miezi mitatu hivi mradi huu utakuwa umekamilika kabisa ili uanze kutumika. Kaunti kamicina wa Nyandarua Amos Mariba augĩte arĩmi nĩ mabatie gukorwo mambĩrĩirie kũgunĩka kumana na kiganda gĩkĩ, ĩndĩ wagi wa macini cia bata ugakorwo arĩ mũhĩnga ndeto-inĩ ĩno. Jengo lenyewe limeisha tayari, generator zimeisha nunuliwa, na kile ambacho kimebaki sasa ni kuleta zile fridge za kuweza kuweka katika sehemu hii ili ziweze kusaidia wakulima. Mwene-inĩ wake mwandĩki kamĩtĩ-inĩ ũkinyanĩria wa tabarĩra cia thirikari Luziana Matemo augĩte ĩno nĩ ĩmwe ya tabarĩra cia bata cia thirikari iria itanyĩtwo kũguna mũingĩ na njĩra nene. We expect that majority of the projects will be complete, and those that will not be complete will be towards from 70% going to 100%. And the ones that we have started probably towards the end of 2021-2020, majority of them should be complete by 2023. Kiganda gĩkĩ kĩarĩkĩrĩra arĩmi megũtigwo makĩrũhia kuona nĩ mekuona gwa kũiga indo ciao na mũno waru o magĩethaga gwa gũciendia. Nia yetu ni kuona kwamba serikali inapata kitu ambacho tunakiita value for the money, na wananchi wanapata vifaa ambavyo ni vya kudumu. Ngiribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Nũngari wa Kamau.